Guti hindi ingitiga kuhonoka tondu ni ndetikirire na ngiambia kumumbura na umburaga Jesu ni mwathani umbura koguo ndi muhonoku ndahonokire mwaka-ini wa 2005 na ndi ndacoka na thutha riu ni tuthia ndari acoka na thutha ngiko ndi muhonoku ni muhonoku we ngikoro muhonoku ni njohi iratuma muone taitari muhonoku njohi ni turerwo ni kirikanirwo tuhutie hena verse cigana no guo ciugaga do not only drink water but a little wine for the sake of your stomach and other illnesses. Bas. Kiugo ke ngaigera ndekenyitete o. Ndeta Kenya. Tokenyua na maige. Waranageria kwa bote nguni atiriri. Wanjiru ri ni muini na most of the time rigi kwena kundathi go perform mutuko na ni athi go perform na ni athi kundu muthia nake. Maingi ndigeko hau. Niko ko ngihuro mucuba ari ngirorera arume uria mareririria mutumia wake ndirorera uguo ngaiga mwirore ona mwike atia ndiinuka na mundu no wega gukimutwara tigane riria tukihitanitie itamutwaraga hindi yo eguthie iki ni mutumia na no ari giuka kunjukiria ndagikomaga niki ari uka na maguru mahehu Niti ni ngothie kuhiuhagio ri tuthithie tukihutia kindu turigiuka tuhehete ithuĩ twethe urugari Nindakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimeko wako ni tina bakoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kura guothe ugithi maundu maku makoretwo memega njito ngugo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigura nyamukire mwe kwa kumagia mko wa Golden Palm wira Golden Palm ni kundu kwa bata muno ngiko huruke na rata ku nigetha maundu maku mathi na mbere ukoro makigacira tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu andu makorwo makigira thiini wa uturo nigetha ugathikiriria kwina andu angi moka kuta ma stress guku kwina andu angi moka gwekenera guku ithuothe nike twitaga the Morio family andu aria tuthia na mbako tukiaria maundu o uria mari gathira bana kurikana tetare ina Afrika mekwe nigetha mugikie mbere wigire na kangundu ugai imwe ugai igiri ugai ithatu ugai inya ugai ithano ugai ithathatu ugai mugwanja ugai inyanya ugai kenda agurire broti 10 na agurire kashi tuhurerei Madam Rosemary ekuria Boston Rohe na sani yake ni ngumwira okia mugeithie tondu onake no orari acio ni manyitanĩire ingi no atubuatire etagwo Kariuki ndimwitaga my brother mahama ni twajitagwo Kariuki wa Kaigai ucio muraigwe kuria Boston ni my mother na nie ni ndari maitho make uguo cio arauga uria mundu ena kunene angenda kugura ndari hakuhi agetha mundu akamutuma riu nie ni ndari maitho make tugithie na twatwario ni Madam Marian aitutwara site tugithie tukiona na ngiona ni kwega riu nie no report ndacokirie ndacokia report na kuria kundu kuria ni kwega ri na nie ndari maitho make ri we kuringana na report iria hirwo ri akiona ni wegeke atia aigithie na kambuni ya Terrain na ni wocio wagurire icio na akiheo iria hirwo free na ni ngicoka ngimurumirira thank you so much na muthie na mbere na wihokeku ucio mwendaguo twagucokeria ngatho cia mwanya muno nju tukwenda tukiuria tukwenda kuona Mr Bote na mundu gitwa Wanjiru wa Waya umothe twina one on one no mbere andu manyitite ugeni wega ngurikanite Promito Limited mekuo magwikie mbere gwetagwo Kahawa Sukari yes niko turekaga project abita kidogo guko tureka kindu gitagwo turaka nyumba 2 project tuna project ino kuna haho watu kora ino ni ya bricks ino ni ya interlocking bricks ino turaka ni DSQ no ni DSQ nene tondu these are 2 bedroom nigukuonia thiini uria hana na mugwo mwena uyu ngihauka hari arugamite ri we are doing a 4 bedroom mansion riu ino ni kurikiriria turarikiriria the DSQ finishes nikio twina Pravin Karibia twina muthungu twina Salimia Karanja yes ndimega muno Maybe Pravin can tell us what we need to do what bits and things maybe Pravin unaweza muelezea ni nini na nini sasa tunafaa kumalizia hapa where are we the ceiling works skimming works on the walls and then we'll sand with this with the sandpapers and then we'll apply the stone guard. So stone guard will protect from now the direct heat or maybe weather
So it's weatherproof. So that's what you're going to apply. So yeah. 0729 506 506 0729 506 506 kana twandikire email info@promitalimited.com info@promitalimited.com. Thimu iyo yamukagirwo ni account managers yaitu, project managers yaitu, QS yaitu, architects yaitu, andu aria turutaga nao, my colleagues aria tukoragwo nao wabici-ini, andu acio nio mamukagira na makwiraga oro uguo ndiragutariria no uguo nao megugutariria mutaratara ucio no uguo megugutwarithia. So please muigwe mwe karibu muno. Thank you so much Gakunyita ũgeni. Ũmũthĩ we are dealing with a couple which is very controversial na tumona ũkũ thĩinĩ wa social media. Gakunyita ũgeni nigetha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno ageni akwa already nĩ marĩkĩtie gũkinya me gũkũ. Nĩkĩ waikara tarĩ na stress? Ake boterika tafadha. Nikaraga ũguo mũthuri ĩho. Mũndũ ehe mũthuri. Ũnginya gaikara na discipline. Nĩko ndarĩ ho ngĩikara kĩũndũ kĩngĩ ĩyo. Tagĩtonga. Hena gabica kanyu ndironire mitandao-inĩ mbere ora mũtũgeithĩtie. Ndionio ũyũ anyitĩte kanyamũ nayo ũgĩkunda kanyamũ. Rathima. Ena mĩtugo mĩũru mũno kwanja. Rĩu nĩ aronwo video-inĩ atĩ akĩrathima andũ na njohi. Ndũmũrĩ mũtumia ndarathima. Na ngĩrathima. Ngai wanjiru. Aka kanua gaku athire kũreha thĩno. Nĩ aragio arie. Aragio arie. Na mwĩrage. Nĩ kũrĩ njitarani. No rĩu igĩrĩ kwa njitanire. Karibuni sana. Asante. Bote twambe tugeithie na mafans maku makoretwo magĩgwĩtia gũkũ. Nĩ ũrĩ mafans ngina gũkũ? Ĩndi. Ndikĩoe kanya gaka kũmageithia mũno. Ndĩmere nĩ ndagĩkinya. Mũtumia nĩ aranginyĩirie riboti. Atĩ nĩ maranjĩtia. Akiuga njoke. Gĩtũgeithie nawe ndagĩtarĩ. Yes, na nĩ njĩtagwo Wanjiru wa Waya, ka mũtumia wa Njogu. Yes. Njogu no? My husband. Uyu. Ni Bote? Bote Njogu. Yeah. Can you introduce to us romantically your husband? Twĩkaga toro. Ithuĩ tũtikoragwo romantic tondũ kwanja nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire Nairobi yothe. Icigwĩte, nĩ icokete thĩ. Igacoka thĩ. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Tarĩu we athuri a Gĩkũyũ Bote korwo nĩ kũ introduce mũtumia aku ũbatiĩ kũmũ introduce atĩa? Andũ ti aya. Watienge. No no gĩtũtige. Ũyũ ikara gwakwa. That's so beautiful. Rĩu you know, the journey has been journey yaku na journey ya Bote na mbere mũtũnganĩte rĩ. Bote ũngĩtũngana arĩa matũnganĩte rita rĩa mbere rĩ. Mangiuga Bote kwao nĩ kũ? Atĩ tũngĩtũngana na andũ arĩa magatũngana rita rĩa mbere mangiuga Bote kwao nĩ kũ? Ngĩmerethera gwitũ nĩ kũ? Niĩ nyumĩte kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Ndeia. Kũrĩa Limuru. Na ũmenye nĩye kũgwetwo nĩ riũa. Rĩu nĩ mbeca gwatuĩkire mbeca theri kũu. Ĩrĩa ya tene. Nĩ kwagĩire mbeca. Rami gĩgĩũka nginya irĩtu makĩambia gũthakara kũu. Nĩ kũndũ gũtarĩ rami. Imenya andũ marutaga hunyũkũ. Nĩtona kwĩ hĩndĩ twetaga andũ arĩa maumĩte kũndũ kwĩ rami ciana cia rami-inĩ. Rĩu nĩ twatuĩkire ona ithuĩ cia rami-inĩ. Karatũ nĩ gakinyaga ge gatheru. Nĩ ma tondũ he hĩndĩ kwarĩ kũhunyũku biũ kwarĩ kũhunyũku. Ndarutaga wĩra Nairobi wacukaga ũguo na nĩ kuma mbura. Ũkona ũndũ mũnene mũno ũcio. Ũngĩkaingĩra kwanja kũu kuma distance wĩingĩre kũu gũtiarĩ developed. Gũtiarĩ developed rĩu hĩndĩ ĩyo no igua bara gũtiarĩ. Rĩu nĩ ciagĩakirwo rĩu ithuĩ ona tũcagũragĩra yo kũinũkĩra. Kũu nĩ kuonereirwo. Kũu nĩ kuondereirwo. In fact niĩ rĩrĩa ndanakorwo nja wa Ndeia nginyagia na haha nginyĩte no mĩaka 5 tu ndarutaga wĩra Nairobi. Ndũinũkaga? No igua no ndakĩinũka rĩu rĩrĩa ndanaikara nja wa Ndeia. Tondũ ona cukuru ndekiuma boarding. Nĩ Ndeia gũciarwo, nĩ Ndeia gũthoma, nĩ Ndeia. Natharĩ, primary, secondary. College ngĩthiĩ Tandatũ Kĩrema, rĩu ndainũkaga o Ndeia. Yarĩ o ndĩ cukuru nayo ndĩ college. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, you know ũyũ ũrĩ tũkĩakĩrĩirwo haha Kandara. Kwanyu ti Kandara? Gwitũ nĩ Kandara. Gwitũ nĩ Kandara handũ hetagwo Kamũrũgũ. Kamũrũgũ? Yes. Kuo njiarĩirwo, ngakũrĩra, thukuru to ngũgĩthiĩ boarding na ngakiuma na yakwa. Esa. Aĩrĩ. Ngĩona mũndũ tũrahotana rĩ. Ndĩrahotana mũndũ wa ĩ. Ndangĩkorwo arĩ haraihu na harĩa ndarĩ. Tondũ we wathecire? Max ici cia andũ gũthiĩ wega.
Andũ akuma kĩrĩa. Tũraugire Emax icio andũ aya maumaga na ĩrĩ. Nĩ andũ monaga thĩna mũno mũtũrĩre-inĩ. Tondũ nĩ uma ehoketie ĩrĩa yake. Akamenya atĩ ena expectation nene atĩ nĩ egũthiĩ college. Na nĩ ũkĩũkoraga maũndũ maingĩ nĩo mararingwo nĩ depression. Tondũ nĩ ũguo nĩ ahĩtũkĩte yakehoka kwĩhoka Mũrungu. Rĩu he timu ĩngĩ ta Wanjirũ. Ĩyo ya D-Stad na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Gabirũ. Anjĩrio na kĩgerio gĩake ndarĩ agĩra. Waigua mũndũ wa D-Stad, D+ na C minor. Andũ acio nĩ andũ monaga wega mũno mũtũrĩre-inĩ. Na makoragwo marĩ ogĩ nĩ gũthaya makoragwo mathaya. Nĩ kwĩyũmia. Mehokaga Ngai. Rĩu koguo yũmire na D minor yake. Akĩmenya ĩno itangĩteithio nĩ kuona mũthuri. Ĩno itangĩetha thuri na kĩo. Ĩno nĩ kuona thĩna. Na ingĩ mekaga kothi cia kũruga. Nĩ meka aya. Nĩ akwĩrĩte. Hata ndanjĩrĩte. Nĩ ekĩte. Nĩ ekĩte. Nĩ anaigana kũmũteithia tondũ na rĩrĩa arugĩte. Ũndũ kũruga mũcere wĩna ngũrwe na nĩ kũtukania. Agekĩra nyeni njinjarĩ. Njinja nyeni. Aneka maũndũ maingĩ. Gĩthomo kĩgĩti kĩa mũteithirie. Ndiona ta kĩa mũteithia. Na ngwĩciria kĩo kĩiguagĩra andũ acio tondũ mehokaga Ngai. Hĩa Ngai na riũa. Mũndũ wa Daudi. Wagerire kĩgerio. Wagerie gĩaku. Acio ndiĩ ndagĩ. Na nĩ cukuru na hau ndiĩ ndagĩra. You know, ũndũ ũmwe batiĩ gũkwĩra Mbote nĩ atĩrĩrĩ. I'm number one fan of yours. I like the way you uhota ku articulate maundu na ukahota kumatarĩria. Tau nĩ njĩra kuona ka video kangĩ ũraragia ũhoro wa mũirĩtu Karen uri athiĩ gũkora Samido kũrera nĩguo marĩire fair. Nĩguo marĩire fair. You know that creativity, you know weciria ta ukana such content. Ucia no gwĩciarwo nayo tondũ ũngĩkiuga maũndũ mangĩ iheo cia Ngai tau kũina wamenyire nangĩ nĩ kwĩruta. Ũgagĩkorwo wĩna kĩũndũ kĩu gĩa kũhe andũ ndeto. No ndakĩrĩ mwega insha. Insherera gwatiriri kulikuwa usiku moto ikaanza endelea icio rĩu ndiakĩrĩ ithako wandĩka ũtunga rũgano hau na kũrũambia we no wandĩkaga wote wakakuba rũgano rũgathira hasa ndio ngĩruta rũgano erĩtwo andĩke insha ya rafiki yangu akauga hi friend I miss you agakĩrĩkĩria hau no iwa mũndũ ũcio nĩ akĩrĩkia nĩ rũgano arĩkia na ciugo ithatũ no karĩa gĩra kĩgerio Inja yendagwo rĩrĩ werwo heane ũhoro wa mũrata waku no wĩingĩhi ndeto rĩu andũ angĩ rĩ monaga maũrĩki na no ũrĩkie ndeto ĩyo na kiugo kĩmwe tondũ ũngĩkĩra mũrata nĩ ũmũmizĩte na kiugo I miss you ndindo kĩmwĩra maũndũ maingĩ maki Gabirũ ndarĩ kũraihu arĩ o gũkũ tũrĩkuonia arĩ o area rĩu Mbote you know rita rĩakwa rĩa mbere gũkuona andũ aingĩ mũno gũkuona twakuonire TikTok rĩngĩ ndwakĩrĩ YouTube ndwagĩthĩte TV-inĩ ĩno rĩkũ TikTok ya gũikirie mbere atĩa no TikTok nĩ rokire tofauti mũno na nyamũ ta Facebook tondũ TikTok to nginya ũkorwo na following nĩgetha video yaku ĩgĩe views na andũ right as long as ũndũ ũrĩa wauga wĩna sense wakĩigua nĩ sense na no akenia andũ ona ko wĩna follow ũmwe no ĩgwĩka atĩ koguo no kaũndũ ngwĩciria ndakiugire ka video gaku ka mbere karĩa gagũikirie mbere warĩti horo wake no sister yakwa ndakinyĩrĩte handũ akĩenyera ũguo gwitũ ithuothe nĩ tũĩ gũcokia nja ikoragwo kanua ngĩkĩmuona akĩenyera handũ ngĩmũria arenyera kana hĩnje kana ndore rĩu agĩcoki kaũndũ ngwĩciria gagĩkenirie andũ rĩu ngĩambia kuonaga video kau waria rĩ gatihana gaka kangĩ ga kũina rwĩmbo rwa Wanjirũ wa waya rũtirarehe ona kĩ rĩu kau ndona kau ndagĩagĩra raiki igĩrĩ o torĩa arĩa angĩ magĩaga we tũkũrie rĩ nginye na itini ndiakomaga rita rĩaku rĩa mbere kuona Mbote wamwondeire kũ ũmenyanĩire gũkũ nenda-inĩ wamwondeire kũ kuonanĩra o kũu TikTok agakena ndĩ live agakena nĩ arĩ fan wakwa o gũcoka agĩũkĩte agakũra nĩ arĩ na followers aingĩ mũno rĩu ndamuona kũrĩa rĩu thaa ici ndagĩũkĩte rĩu nĩ niĩ kĩrĩa wake mũno rĩu rĩ tuonana ndĩ live rĩ niĩ nĩ nyendete live mũno TikTok
Ndĩ live nĩ wanjĩrire atĩrĩ nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno no ngũikĩrie kĩndũ niĩ na ndigũkĩigua nĩ kĩndũ rĩ ti hau namba ndĩrenda hĩndĩ nĩ namba ũrenda mbote andũmĩire ciringi mũirĩtu nĩ angenirie ũtũmĩra cigara andũmĩire ciringi ĩmwe no ũcio nĩ watũmire ndĩmwende piũ ciringi toto maũndũ tũrĩa tũthaka simple ndonire rĩu tondũ he mũndũ ũtũmaga ngiri mũirĩtu no ndĩrona nĩ wa Nairobi nĩ oĩ maũndũ maingĩ nditũme kĩrĩa nditũme kĩrĩa ciringi kĩndũ atarĩ atũmĩrwo agĩkene onake andũmĩire ciringi ĩmwe ciringi ĩmwe tu na ndĩrĩ hau live nĩguo ndathomire marĩtwa make ũguo etagwo Mbote Njogu ngĩmwĩra yani wandũmĩra ciringi so nikakuwa tu tukiambĩrĩria rĩu kwaria tondũ nona nĩ agĩa namba ũguo nĩguo ndekorire rĩu nĩ ũkũmwenda wega tondũ nĩ kwanza nĩ rĩu ndio kwanza ndambĩtie gwĩka video ciake mũno o rĩu kwaria ũguo ngona mũndũ ũyũ nĩ bane no ahe ciringi ĩmwe yani ĩmwe tu tukĩambĩrĩria kwaria hau ngĩkora nĩ ndĩramwenda ngĩtuĩka fan wake pia anjĩria ũgĩtũhe ndeto iria tũheaga ti we Mbote we nĩwonaga mbembe ĩno nĩ ũramĩenda tikio ndirakĩmĩthoria tikio ndirakĩenda nginya namba wanja heke microphone kĩhoinaga nakĩo kĩarĩ kĩa manyoya no mũirĩtu kĩrĩ o mũtheru no ndona agĩcondokithia ngakĩona mũndũ ndeyanangĩte ũũ ũrĩa mũirĩtu ena thoni nĩguo wĩciragire mwega kaĩ mũirĩtu wĩyanangĩte ndarĩ thoni mĩkora ĩno o ciarĩ cia vakũ nĩ ndacokire kũmenya ndarĩ thoni ndakĩmuoneire ũguo tũgĩthiĩ tũkĩmenyanĩte maũndũ magagĩthiĩ mebangĩte ũguo nĩ gwagĩkĩrĩ mũthenya wa kuonana rĩu gũu tũtiakĩonanĩra nenda-inĩ muonanire atĩa thire tũgĩkĩonana kũndũ ũguo na no twarĩ na debate ya rĩndi tũtuũragia mũthenya wa mbere kana no tũgĩka atĩ rĩu tũgĩkĩrana tũtigĩte na mũrĩ andũ agima rĩ tũgĩcoka tũkĩrana mwĩrĩ tondũ ũgakorwo wĩ ũyũ rĩ na mũthenya no ũyũ na no ithuĩ rĩ hatirĩ bata wa gũgĩetereria mwĩrĩ ũrĩa ũrenda wĩkwo atĩa ĩni kĩamũkenere ũgĩkenera ithuĩ reke tũkene kũigua ndeto ĩno tũrĩgĩcokagĩra na rĩa mbere takana karĩa gacũnaga ũkĩ wakoire mũrindire ũkĩ ũrĩa watũmagwo cukari nĩ mũkũrũ ũgatheca karima harĩa ũgeka ũguo kamwe tu wahutia kamwe kau nĩ warĩa tũu tũngĩ rĩu warĩa tũu tũngĩ ũcoke ũhake mata no ũrĩmenywo na kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwatiga kũrĩa ũkĩ ũguo tũmatwaranĩrie tũthiaga tũgakiranĩra ũguo tũmatwaranĩrie you know rĩu Mbote woka thĩinĩ wa industry ĩno nĩambia gũgwĩtĩkĩra tũvideo twaku nĩ twambia kũrĩa how did you feel ndaiguire ngenete mũno rĩu ona rĩu nĩ wambagia gũkena watũngana na mũndũ handũ ũkona mũndũ ũcio nĩ arakũmenya kamenya no ũgĩthiĩte wĩkĩte ũmenyekete na niĩ ndeto ndakiuga ndĩmethere biũ maheage content yaku nĩ handũ wĩikaraga rĩngĩ thĩ ũkarora ũkona kaũndũ situations iroka ũgeka atĩ aca yakwa ti handũ nyandĩkaga no maũndũ marĩa ndatũngana ona ingĩona kaũndũ harĩ we ngũthiĩ gũkauga ũmũthĩ ũkaigua gaka anganeni ararorete gaka anganeni atema sometimes nduga ũkĩrai mũkanyue kwendĩ ũkĩra andũ makanyue toro rĩu nĩ andũ nginya nĩ marakoma makaga toro na rĩu angĩkorwo nĩ wonaga toro wĩ mũrĩu rĩ magĩkoma kĩwĩcũmba na mbia ũkĩrĩ nayo he hĩndĩ kũrĩka kũhiũha mĩtambo-inĩ no yo akĩrĩ haha akaiga atĩ gwatuĩka atĩ madamu nĩ abutwo wĩra na ũkĩrehe thĩna mũno okay andũ nĩ maririe mũno maũndũ maingĩ mũno ndienda kwarĩrĩria ndeto ĩno haha ndũkamĩarĩrĩrie we no andũ nĩ maririe maũndũ maingĩ mũno no ndiĩ ndaumĩra kwĩra andũ nini nilifanya ama ni contract iliisha maita maingĩ wonaga andũ aya twĩ media-inĩ rĩ contract nĩ thiaga sure you're very right no rĩu rĩ mũndũ ta fanire ekuoya ũrĩa arĩenda atĩ nĩ kũbutwo abutwo ũrĩa arĩenda kuga na ingiuga atĩrĩrĩ support ĩrĩa ndarĩ nayo hĩndĩ ĩyo andũ marandĩka ũguo tondũ nayo ngoro no igua wĩinamĩte ngora koinama kana koinama no rĩu rĩ support nĩ arĩraga wanjwa naremwo nĩ keki rĩ ũguo ndona watimbũraga nĩ ũcio araremwo nĩ keki tondũ nĩ amenya nayo ndiendaga mũndũ wĩna matarania maingĩ menya nĩ kũ na ithuĩ nyũmba itũ tũtiũĩ gũtĩrĩria nĩ taki thimũ nĩ gwĩkĩra silent nĩ mũndũ ũrahũthĩra hau kawĩra thirĩ wa mũndũ rĩu nĩ andũ manjĩtereire kana no ndoĩ botige nĩ kuoya
Wĩra kũmũhũrĩra. Nguga atĩa? Ũkuga atĩrĩrĩ, you know, no gĩgũkwĩra na mafans atĩrĩrĩ, kwĩra mafans atĩ nĩwarigagwo gũthiĩ atĩ na stress nĩwarigwo nĩ ga stress. Na rĩrĩ, na andũ matũrĩte ta rĩu onakorwo gũbutwo rĩ, andũ matũrĩte mabutwo ta rĩu he wabutwo thaa ici he mũndũ wabutwo na he ũgabutwo rũciũ. He ũgabutwo rũciũ. Maũndũ maya makoraga andũ, no ũrĩa rĩu andũ mathiaga makandĩka hau rĩ, andũ nĩmabatarĩte magetagĩrĩra mũndũ we mwenyewe eyumĩrie, aige atĩrĩrĩ this and this may happen. Gũkĩra andũ gũtinda makĩandĩka maũndũ ta mau. To rĩu niĩ ũndũ ũcio rĩ nĩũkoraga mũndũ nĩakũrumire kĩndũ hatarĩ. No nĩkĩ gĩtũmi ndoĩ kana nĩ kandarathi ĩragĩthirire. No ndarĩ na support nene mũno tondũ hena arata akwa, ndĩna family itũ, ndĩna mũthuri wakwa. Ndona? So I think nĩhotete kuova nawe. Waikia taturia interview. Ya twĩra tuoria ũngĩ. Rĩu nona support ĩrĩa ndĩnayo rĩ at least thaa icio na nĩhotete kuovercome maũndũ mau mothe na ngacoka ngonia fan atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhanĩkĩrwo nĩ ũndũ. Thĩna witũ ũkoragwo nĩ atĩ we fan nĩ ũramenya koguo gagũthiĩ handũ harĩa ũramenyerete rĩ no nginya wĩyũrie nĩkĩ. Na rĩu kĩndũ gĩothe kĩna kĩambĩrĩria Gĩtigakĩrĩkĩrĩrwo. Madam nĩ kũringwo nĩ ga stress. Madam nĩegũka nĩmenya rĩrĩa mũtorie nĩ maũndũ tondũ rĩu ũiguaga nginya ndeto icio ndarenda no mũndũ mwĩthĩ gakĩrigwo. Na angĩkorwo he ũndũ rĩu tũtekaga nyũmba itũ tutiũĩ gũtĩrĩria nĩ gũtĩrĩria. Ona mũthĩ nĩ gwĩthiĩte atĩ no thikũ iria tũtĩragĩra. Nĩ thaa ici. Nda rĩmwe tũgatiga twakĩnyua cai tũkiuma nyũmba wathiĩ ũgĩkĩiguaga cai wa thuti bara onage hoteli hingũre maiga tũnyue cai. Rĩmwe rĩ ũkũnyua cai no njue mũrugi. Rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ, you know, you both of you we wĩ TikTok na ũrĩa ũngĩ TikTok na ũrĩa ũngĩ TikTok nĩ tũkorwo tũkĩona rĩmwe kwĩna andũ mareyumĩria makaiga Wambote na ũrĩa ũngĩ nayo akaiga Wadahu ngau. You know, how do you handle that? Okay, we Wadahu marutania nake kũ? Wadahu ketagwo Kamangũ nĩ mũrata wakwa mũno makĩria ona tũtindaga tũrĩ atatũ by the way tũtindaga tũrĩ atatũ no rĩu andũ nĩ matuĩkaga confused who is who no niĩ nĩnyanagĩrĩra kaingĩ na ngauga ũyũ nĩwe kĩ na niĩ ngetĩkĩra thakio ndagaikare mũrakaru ndagaikare mũrakaru tondũ no mũndũ nake tũingĩranaga tondũ nake tũngĩnyitana ũguo nĩ kĩrĩa itũ nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno so he is my friend mũrata wakwa mũno makĩria mũrata ũrĩa ũiguaga atĩ ona ũyũ angĩtũmwo wĩra Gĩthumo ndĩũkĩaga no ararie ndigĩra ũgĩthiĩ Gĩthumo niĩ ngakĩona nĩ kaba ũcio njũĩ gũkĩra ningĩ keigua monirwo na thithia mũndũ ũrĩa ndona na mũndũ waku ũrĩa igana kĩrũgamo na nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩaragĩria ihiko ici cikuo nenda-inĩ ona mbere tũkinyĩte hau ũguo rĩ ndikora tũkire ũcokie njogoo yene nĩ kwarĩ na issue na nĩ issue iratũmĩte tũhane ta tũngĩrũa kidogo athuri nĩ maũndũ reke njuge ũguo ndienda gũcoka hau tondũ ndarakarire mũno athuri nĩ mathiaga no nĩ ndakĩ understand tondũ wĩ kwenda mũndũ rĩ nĩ wenda marĩa mothe arĩ kũrĩ na nĩagĩkoraga angĩendwo na nĩ endagwo ona nĩ nyona box ciake nyingĩ hena andũ maramwenda na imwe nĩwe ũhingũraga ndĩmwĩra rĩu gĩthome na rĩmwe nĩ kũmacokeria ndĩmwĩra rĩu ĩno thoma ũyũ ndarĩ ndamũtũmĩra message nĩ andũmĩra ĩno na nĩ aranyenda makwa mahĩtia makwa nani nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ wa online mũno rĩ tondũ nani no agĩkoraga niĩ kwa satani rĩu tũkĩkĩrakarania niĩ nĩ ũkũngora ndĩ ngathĩkĩte gangĩcokia tondũ rĩu rĩ athuri nĩ maramwenda mũno athuri ndĩmere nĩ maramwenda mũno na nĩ nyonaga message ciao no cio na mũndũ ũramũtũmĩire 10,000 hĩndĩ ĩngĩ angoretwo Joseph ndinakena Onoko no gũthoria mũtumia wakwa nĩ ndangĩmũthori na mbia itarĩ ndamune kũmihua anĩ kĩambĩrĩria aramũthorire mũndũ ũcio mangĩmenyana na matirĩ baronana ndĩramũthoria ratũma ndĩnyarare ona kũmũrutia kũ no tũgĩcirĩaga nake angenagia tondũ ciana tũmuone mũndũ ĩtauma wĩra kwamba kuna na nuthu rĩu twambagia kuga ruta ngiri yaku na niĩ yakwa twambe tũrĩe kanyama cia mũthuri ũcio tũmbire tũrĩ atĩrĩri both of you mwĩ limelight-inĩ na andũ maramwĩrorera na ũguo hau mũikanagia atĩ nĩgetha
nigetha riri muhote riri gutwarana kana muhote kuruta mawira maramaruta? Okay, wa mbere ni njokie njuge Mbote ri ni by the way ndionaga efani nyonaga efani riu riria nguthi handu ndeika nyone video ciake no ngore ngiscroll thimu yakwa riu ni video ciake ndirerorera muthenya yani ni twakona ake agika maundu make na ni ringi njikaga makwa ndeiki so ni njugaga yani thekaga tawe no wewe fani wake piu thekaga tawe tondu ona ndangihota gwika undu twi nake tondu riu ni tukwambia gutheka riu athiaga ageka ni no njikare nginya thiku igite ndona ni kiugite no ndaingira riu nguona ndi fan wake muno riu hau ni wathekagiria mwi nake ndari mwi serious riu tutikire tutinda uria inyuĩ mutindaga na inyuĩ ni mukeria ni muimbaneire tukonithania tuone movie kwanja hindi ingĩ na mutwe munene ta kĩo o ta ũrĩa nawe wĩ au mwĩrorerio nawe ũrora mutumia kugona ai kĩndie ndawahĩtirie akora mutumia aku nyũmba ũkona andũ aingĩ arĩa mona rĩ ũngĩmoria rĩ nĩ monaga ta mahĩtirie ora mutumia ũrĩa ereketie hau na regi woma ũguo noguo kwanja makĩhũra nguo ndionete no hĩndĩ ĩyo korwo ĩmũhĩngĩcĩre maũndũ maingĩ. You know, we Mbote, are you fan of Wanjiru? Nĩ tũikara ũguo tika rĩrĩa tũhĩtanĩtie tũtarĩ na pressure akĩmwĩrorera kũrĩa akĩndugĩra agagĩcitokoyania ũrĩa citokoyanagia ona athomete ũrugi ndare anyita biũ ndiũĩ nĩ atĩ anyita ekaga kũ othabutha othabutha cia ndengũ kogira nĩ arekĩra jinja rĩ nyeni nĩ arekĩra jinja na rĩu thĩna wake nĩ mũrakari rĩu naigua kũmwĩra nĩ mbara rĩu ona ndona ndĩmwĩrĩre haha tondũ ndarĩrũa nyeni icio ekĩrĩte jinja hau ndwagwĩte kĩgerio Aporia Nguka, you need to change. Who does that? Ndari gĩthũngũ no tũkĩ understandanaga tũgĩkwĩra tũkirakaraga o ta ũrĩa andũ angĩ marakaraga o tũtirĩ twera na sorry kuna gĩkorwo rĩrĩ andũ aingĩ mũno maramwĩrora most of the people it is not andũ aingĩ mũno matuĩkaga gũikania na atumia ao tondũ rĩngĩ ona mũtumia marahĩtũka na mũthuri ũguo na matiranĩria inyuĩ mũhotete ku maintain atĩ mawĩra-inĩ nĩ mũragongana na mũrahota kũruta wĩra at the same time? guo no tũgonganaga tondũ rĩu rĩ tiga nĩ angĩkwĩra ona tũringaga thikũ ithatũ ningĩ ngamba ngacoka gwakwa kawe na kundu cokaga rĩ kũngĩ mũthuri abati tũnyũmba tũingĩ nĩ wa gũkombora ya BNB gũtirĩ andũ matahĩtanagia andũ nĩ mahĩtanagia mũno ta rĩu niĩ hakwa nĩ ndĩũĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũrakari mũno na andũ matinda makĩũria ti kana nĩ ndakaraga ndĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũrakari mũno thĩ ĩno nĩ ũrakaraga ngacoka ngahikio nĩ mũndũ mũrakari mũno koguo ithuĩ na atĩ mũndũ mũkĩgu atĩ mwahĩtania no atinde agĩgũkirikĩra ndiĩ ndiĩ kuga sorry agatinde agĩkiriki kira kĩndũ ũreka ũtikĩra sorry ndiĩ kuga sorry tũikaraga ta andũ arĩa angĩ tarĩu no kona thaa ici mũtianĩria gwaku na ũkire gũtũtara ũkire gũtarana ũguo naya tũrona online atĩ magĩtinda atĩ makĩnania hau atĩ matiĩtanagia mĩciĩ no ũguo ngũgĩreke ngwĩre gũtirĩ andũ mataikaragia na cigũikara hamwe cuma nginya family cici mekaga mavideo makĩrĩa nginya ici tũtarenda kũgweta tũtingĩcigweta tũtitithie no andũ no nginya makahĩtania ingĩ-rĩ online ĩkoragwo ĩ gũ-fake nĩgetha kũhe mũndũ wĩ hau ta rĩu kĩrĩa ũkamũhe muoyo one atĩ onake no na nĩkĩo ũrakora kwĩna andũ marauma mĩciĩ-inĩ yao atara yake ũrĩa ĩkoragwo ĩ mĩũru akaiga naguo nyonaga wa Mbote wĩ mwega andũ othe nĩ mahĩtanagia atĩ wona rĩ ũrona ndiũkona tũmuvi tuonaga ũrĩa mũndũ arathirũkia mũtumia ũyũ atĩ ũkaiga atĩ na wanyona hau social media ndĩmuoyete ũgatua nyũmba nĩguo tũtindaga ona ithuĩ na twĩranaga hau twĩkĩre kau tũkoywo no anjigethĩra tũtiraranĩria rĩu ona thĩna ũrĩa rĩu rĩrĩa tũtararanĩria nĩ tũkoragwo twĩna ihinda iritũ mũno no igua nĩ tũrenda kuoya video mũndũ ena ka video ena meciria-inĩ na mũtiraranĩria kĩo muonaga video ikĩnyiha tũtekaga nyingĩ maita marĩa maingĩ tondũ niĩ hakwa niĩ ndĩ mũrakari nake nĩ mũrakari tondũ Mbote nĩ ũrĩa Mbote no athiĩ eke anything oke na njĩra nĩ sorry nekire na kwenda nĩ ka video karĩkũ gake kana gũkenia mũno ka Mbote rĩu ta rĩu nĩ anyingagĩrĩra mũno no akageria kũhitha mũno tondũ niĩ hakũrĩa fair ndĩmĩrĩ ya proper rĩu ta rĩu video ĩrekagwo no ndĩramenya nĩ ndĩratemwo akiuga atĩ ng'ania nĩ umire Kenya nĩ handũ wa kũrĩra kwao gĩcagi ũrĩire majuu akauga atĩ we ũraga ũgathiĩ Kandara hĩndĩ ĩyo tũtiaranagĩria no nĩndatemagwo tondũ nĩ Kandara na niĩ nĩ ngĩoya mĩrigo niĩ ngecokera Kandara ni no ndiragĩthiĩ majuu so nyingĩ nĩ niĩ ngoragwo ngĩtemwo na njoka gũciona kĩrĩa nĩta
ndahoreri message riu ndona no hingure kiria yake nyone ikaraga akeiguira ndata Kenya tukenyua na maige waranageria we Boteguri ni atiriri Wanjiru ri ni muini na most of the time rigi kwena kundathi go perform mutuko na ni athi go perform na ni athi kundu muthia nake maingi ndigiko hau ngiko ngihurwo mucuba ari ngirorera arume uria mareririria mutumia wake ndiorereire uguo ngaiga mwirore yona mwike atia ngiinuka na mundu ni na kuina hau tukineo mbeca ri eka 10 tutingenina kuu uko ni kunywa ni tukanywe kungi gutinda hau aria matinda makimwiririria utingenywa kuu meka ati acha tutienda kuu tukaigire-ini togitogonero tukaigue tari kuo twacokia mbia ndikire ndathie handu ndiika. Have you been with threatened? Ona ti horo na threatened no wega gukimutwara tigane riria tukihitanitie itamutwaraga hindio eguthie iki ni mutumia na no ari giuka kunjukiria ndagikomaga niki ari uka na maguru mahehu giti ni ngothie kuhiuhagio ri tutithie tukihutia kindu turi giuka tuhehete ithuĩ twethe urugari ndo mwezi ana mwako mokero komage hiuhagio riri iwathie murenda muke muri ahehu tuthie tuhehe andu ari uka de muhehu ri tutithie Hi, good. Riu thini maundu social media ni ukite na maundu maingi muno. You know, gukote social media is it ni guteithitie kumane waimira in the limelight. Social media riu kindu giothe ni social media thiko ici na nikio urona ngina kambuni iratangatha na social media tondu riu ndeto yothe kinyire mundu ucio ngi wina hau ri turabatara social media muno na no ni guthie teithitie andu marathie mamitikire ni ugite na umithio okoro withini wa social media ngite na umithio ukiona ni nyendagia migunda na makambuni tofauti ndia yothe ni nie ndiramiendia kuria ona mundu ina kia riu anjira atiriri kana ni ukionaga andu na kuu wakigua muguri ndunjire no akigua no irakindeithia na wehe na we ni we haria ndeia na no igua ni ngwirira mundu wi ruraya na agure mugunda ni ingikimweria na kina ndie thimu yake no nginya gukinyire ino social media you know ni guteithitie Shiro muno tondu nona ni ukuraga ni umenyekire muno ni andu ingi na tona uguo Boti arauga ni uthiaga handu ukahurwo hakagia mundu gukumenya to ni akuonaga kuria online so ni no chuke ni benefit te nayo muno nike tukerire kwina ndora maratwirora you know most of the young people maroka YouTube kana regi magoka regi social media kurumana but ni mwete social media itajire mo mungi mihuthe ona guthukoma what about young people me Facebook me TikTok na kina kiguo tariwe hotete kuhuthira TikTok nega guteithia na guikia mbere no gira most of the people me TikTok na me uguo handu hakurumana ri ungima advice ta kuhuthira social media nigethe maikie mbere njira mundu social media no igutware kuraihu no nducio kwi andu matinda makira mundu atiriri kwa jandu aya nini ati sijui nafanyanga nini si unisaidie na nini yako ngamwira undu ucio wikaga ri ungikoo ni undu mwega no gukenia matumandu ri na ndugakirumane no kwendi andu angi ningi mageragia ciugo njuru na kwina ngina aciari maracirorera ngamwira ru ungika uguo wikaga no ukenia andu ri ndurabatara guteithio ni mundu no witeithie thiko ici social media no witeithie nayo we wikurie kwaja ta TikTok tio Facebook to nginya uko na followers ona uko ina wega na wiki ati riu we no ugehe mundu akunyite guo kwa TikTok nigetha utuike kiugo ri riu akadie ndanyitwa ni mundu yani no kaingira na baida nona uraiga kunyita guoko andu wengi thi maratinda makiuga ngina aina karwimbo akaiga atiriri ndikenyitwo guoko ni ngania no wikurio tanyititwo guoko ungikina karwimbo na tuigue ni kega na ni wikirie TikTok ri ndukuona andu megugu support taru go video ciaku ciambiria guthiuruka uguo ingi agithire kwira mundu aciposti na ndangigika uguo reka exactly you know ko uguo ni wika atia ni kuoneka you know young people matura marumanaga ku social media they are there na ni njuri wira wao no kurumana mationa uria social media giguteithia we ni guteithitie ni ndeithitie muno na hau ha kurumana ri mundu ni njiraga mundu atiriri okay mahaters ni mega tondu ndungimenya ni uranguru utari na mahaters andu mara ndungiko wi mwega gwikira mundu he mundu kuroraga uguo tu we akunyararite ndakui na riu mundu tocio ni womenya utumaga umenye haiya na ni ndira he kaundu ndireka ungiona ngirumo kana ngithirwo ni andu uguo nake mundu ucio ararumana ndimwire atiriri no urumane ucoke ugabatara kaundu
kwĩ hĩndĩ ũngĩandĩkwo wĩra wambe ũrorwo kĩrĩa yaku yothe ũkorwo we warumanĩte harĩa wĩtengemanĩte wage wĩra ũcio no wage kana wage gũkĩra kĩrĩa kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa kanua gaku no njuge atĩrĩrĩ mũndũ akĩaria ũru wa mũndũ agakoragwo ekĩtio thuthuria kana ũmenyete atakĩrwo must comment no ũtigio ũguo handũ ha gũtinda ũkĩruta andũ angĩ kwanza makoragwo na depression maumĩte na kũu agoka akĩruta mathata nawe yes so no njuge atĩrĩrĩ mũndũ amenyerere mũno tondũ no wĩke ũndũ ũgacoka gũkũria after nginya mĩaka 3 wanarumio kayo tauma kuo njĩtĩtwo yo umuthi azathi umuthi amwĩtĩte wa LGY LGBTQ njĩtĩtwo mũinamũri nĩ wega ũtherie ũhoro ũcio haha ũndũ ũcio nĩ wagũcokirie thĩ undu ucio no nginya wambe gucokie thi kwanja ingĩkorwo nĩ allegation atĩ tiguo wĩkaga rĩ undu ucio wĩ mũndũ wa kawaida no nginya wambe gwĩkete ukuhutie tondu rĩu no he maũndũ maritũ kwĩrethera tũngĩkwĩra wĩ wayo na tũtiũĩ rĩ ũngĩhota kwĩkuga atĩa ũkĩonekaga gũkũ barabara-inĩ na rĩu andũ mũndũ ucio nĩ era andũ na andũ mambia gwĩtĩkia ungĩka atĩa hĩndĩ na nĩguo ndũngĩme ona wamera so ũngĩaraiga nĩguo we ndũimire ku defend mũndũ ũngĩthaka kiuga ngina tũcuĩrĩ nĩ tũrauga gakĩrigwo tũcuĩrĩ na tũtirĩ na thutha rĩ mũndũ ũrĩa warĩ na anja ĩyo no niĩ ndagĩkire video na wega ũyũ rĩ rĩu ũyũ akĩngenagia tondũ ndakĩhenanagia ndeto ndahenanagia atĩ tũtiĩkaga ũkwĩ angĩ rĩu mekũu na mangĩahotire kũndetera no rĩu naigua mapasti aingĩ ma ex matigũtirĩ ũrenda kuoneka tanjĩra hau ũyũ akĩrĩ wa mbere wega wakwa ndĩmwendeire tondũ we ũrũme ndaugire ona nĩiguaga ona tũngĩkorwo nĩho tũma thaa ici ithuĩ tũtihenagia andũ ona andũ nĩ matũrokagĩra rũcinĩ tene mũno tũkamera rĩu ona inyuĩ tũkamera makahũra thimũ magĩũka no we ndĩ waka social media nĩ kaũndũ karĩa kana kũhiti mũno kaigua now this is too much njue ndikinyĩte hau ũguo onio na andũ kũnjĩra atĩ mataru ũguo maigĩrĩire mbote kũu no kũnjetha tondũ niĩ nĩ nyanagĩrĩra ngauga atĩ mũrũgamo wakwa nĩ ũrĩkũ niĩ no kũnjetha magĩkorwo makĩnjetha ake njuge kaũndũ kau karathiĩte mweri ũngĩ mũthiru hau rĩ nĩko karahanĩte ta gekũnjĩka atĩ no nĩ hotete overcome anything else rĩu ĩngĩgĩũka rĩ nĩtũkũdeal nayo ndigũ cia he ũndũ ũngĩ tũkorwo tũmakia ithuĩ kwanja twanahutia mzinga rĩ onaga akĩnja tũkauga nĩ twananyita Kenya rĩ inyuothe mũhutagia Kenya mũrĩ inyuerĩ ni na mũndũ tũheteirie tũmũhũrĩre hau na tũmwĩte iciugo ingĩ nditũ mũno wĩranaga atĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio ũrakwa stress ndũhutie Kenya tũkehuti igĩrĩ ũguo rĩ ehe thimũ mũhũrĩre loud speaker tũheanaga sabu ke mũrume rĩu nĩ rĩaku gia kĩu ndũnamwĩta kĩritũ ongerera matũĩ that's so beautiful yani you know you enjoy life kwena ndũingĩ mũno rĩ marriages tari nyum we ũngĩtua gũtara mũndũ horo wĩgie kĩhiko ũngĩmwĩra atĩa ingĩtua gũtara nĩ ũgũgweta kaũndũ ingĩgĩtara mũndũ atĩrĩ amba wethe mũrata waku mũndũ mũrahotana tondũ pati nene ya ihiko harĩa andũ mekaga rĩ ndũkanahikanĩrie rĩrĩ mũthuri ũmwe anjĩria atĩrĩrĩ atĩ na mĩaka ta 30 kĩhiko-inĩ no ndarĩ ona athuri arĩa me atumia thakame metĩtwo kũhũrĩrwo rũhĩ rĩu akĩnjĩra ũthaka wa mũtumia nĩ kũigua nĩ mũrahotana na kũigua nĩ ũrenda kũinũka mũciĩ kũrĩ we rĩu nĩkĩo igua mataro nĩ Dr. Ijathi mataro no twambia gĩa gũtarana tona nĩ tũkwambia by the way ikore irathiĩ tũtikũreka bũrũri witũ ũmwe twĩ haha haya gwetoroka ũndũ ningiuga mũndũ ahikie mũrata wake na niĩ njĩraga andũ tondũ nĩũkoraga andũ mahikanĩtie nĩ maretiganĩra ũgakora nĩ ũretigĩra mũthuri waku atĩ nginya wĩiguĩte mũthuri agĩũka ĩyo ciarĩ hĩndĩ ya tene hĩndĩ tũiguaga baba magĩũka ũkaigua ũkĩmaka no ndũbatiĩ gwĩtigĩra mũthuri waku na ndũgatarwo nĩ andũ aya ningĩ makoragwo serious mũno na he kĩũria ndĩronete andũ makĩnjũria atĩ ndĩmacokeri hau gũtuĩkĩte hena arũme mathiaga makauga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu wona mũndũ rũme agĩgũtwara kĩrabu angĩkũhikia we ihinda rĩu nĩ tumĩte athiĩ ũhiki ũcio wa kanitha mũtoranagie nake ndũhiki ũyũ mũthigaga mũnyangatĩ nake hau eno andũ manyuaga ona matiĩranaga cori rĩu tatara andũ matanyuaga na nĩ marahĩtanĩirie mekũrĩa ke ndararĩa irio ndareka atĩ
huranagia ngai ngina ndingĩmũhutia hwaĩ kana rĩngĩ we ndĩkundĩte mũnyangate waku rĩu mũtumia agĩtara na igũrũ harĩa ngai mũnyangate mũcuba ũgĩkinya haha nuthu rĩ mwaranĩirie ithe rĩu wakwa nĩ anjĩra atĩ ona tũrakarĩria ni nyamũ nĩ ũkũnengera ona okorwo tũtiraranĩria nyamũ nyamũ nĩ ũkũnengera irio burinji ndiĩ hiũhĩria nyume ngehiũhĩria kĩrakarire rĩ ũmenye rũciũ nĩ ngoimagara ndikĩenda gũtiga mũciĩ atĩa ani ngakĩgũagwo our society rĩrĩ mbũteri na no kwaria tũraria rĩ nĩ monaga mũtumia kana mũirĩtu ũraina kĩrabu tarĩ mũndũ mwaganu you know the generation that we have ũkũgweta atĩa ndagĩtarĩ kĩambĩarie tondũ no yahikĩtie mũini ina nyinaga niĩ kĩrabu tarĩ njũkĩte inũkĩte 11 hwaĩ ũngiuga atĩ tondũ society no nginya tũkĩmathomithia society itũ nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie ti ta tene tene nĩ ĩronagwo ĩ ũndũ mũnene ona ndanaigua karwĩmbo kainagwo tĩ makwĩraga ndĩ mũini ndingĩaka mũciĩ rĩu mũini nĩ wakaga mũciĩ ngĩrwo akĩigua wĩini ũkĩrĩ na mbeca tondũ mũndũ agĩthiĩ rĩtwa rĩthiĩte rĩnehete akĩringwo mbeca icio rĩu no gũgĩkirĩrĩria kĩna nĩ ũkire na twaruga na rĩrĩa tũtanaruga nĩ tũrĩire kĩrabu rĩu bata wa mũtumia na timũtindanagia nĩ companion rĩu rĩ tũkiuma kĩrabu rĩu ingĩkĩinũkire ngerugagĩre nĩkĩ na tũtithiĩ kũrĩa tũrĩe nyama tũringe mũnyangate tũinũke na mwathũkũma nĩ atĩa kĩgĩi ndĩrenda nĩanjugaga atĩ andũ acio maugaga ũguo rĩ mũndũ arĩa oya tu kahinda gake athiĩ arore mũini ũcio onaga tarĩ ũru mũno ekaga amũrore tu mũini akoragwo athiĩte wĩra nĩ ũkoraga nginya mũini aretwo stage akaingĩra ona ndekuma ikarĩte thĩ kũndũ kũu akaina agacoka ngari-inĩ yake kana kĩrĩa gũkĩte nakĩo agathiĩ so andũ acio maragia ũguo rĩ nĩ andũ matoĩ no ũkĩũka kũrĩa no ũkore andũ kũu makoragwo Ningĩ thikũ ici gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ wakiuga mũini nĩ mũru nakĩ toto ũrĩa tene kwĩragwo atĩ kwendia kĩrabu nĩ ũru nĩ kwĩ hĩndĩ atumia kwendia kĩrabu megwĩtagwo rĩtwa rĩũru mũno gwitũ na tene metagwo ngau aba no rĩu nona rĩu thaa ici nĩ matuĩkire atĩ hatakĩrĩ tofauti wa kwendia kĩrabu na hoteli othe nĩ kĩrĩa nĩ andũ waiters na nĩ mũndũ nginya mathomeire thikũ ici mararutwo nginya cukuru mũndũ ũthomeire makaheo attachment nginya irabu tondũ hau nĩ hospitality industry na nĩ wekĩte atĩ hena mũndũ ugaga atĩrĩrĩ tondũ mwĩhaha nĩ tũhoro wĩgiĩ secular rĩu nĩ kũreka atĩrĩrĩ ona mũini wa nyĩmbo cia secular rĩ tatarĩ mũndũ ndoĩ ngai ti mũndũ wĩna morals nake you know hondu ũkuga atĩa nĩngiuga atĩrĩrĩ ta rĩu ngũgĩwe rĩ wĩra waku nĩ ũmemerekia na nĩ wĩkaga kĩrĩa ĩno rĩu reka ĩtagwo atĩa content bas rĩu we ũrathimĩirwo mwena ũcio ũngĩũka rĩngĩ kũgeria kũina ta niĩ na nĩ njaragia cia mũrĩo bas na nĩwaragia na kĩheo kĩu nĩ ũrĩ rĩu nĩ ũngĩnjĩra njarie cia mũrĩo rĩngĩ no nyone kũhotana ndirafiti handũ hau tondũ we nĩ wohetwo kila mũndũ akoragwo arathimĩtwo na kĩheo gĩake na andũ aya macokaga magoka makauga atĩ mũini wa mũgithi anga kĩ ningĩ mera ta thorai hau ũkĩria gĩtĩ kĩa mũrungu tondũ ũgĩtuĩrwo gakorwo thutha wakwa na makamaka mũno by the way ona nĩ mũndũ aruta tũtingĩtuĩka hunjia ithuothe arute wĩra wake okorwo we wĩ mũini ina okorwo wĩinaga cia gũtwara andũ matu-inĩ ina icio okorwo we ũrutaga wĩra wa hospital morugi ruga ona kwa Ngai nyona ta tũgakinya twĩrwo rũgo ũrĩa mũndũ warĩ mũini wa mũgithi Ngai ndakagiria tũkene tondũ na no mahete ciugo irĩkũ Ngai gũtiĩ twĩragwo nĩ gũkena thikũ cia tũkainaga cia kũgoca tu tondũ akĩrĩ hau ndakendaga tũmũgoce nĩ akendaga rĩngĩ tũkene na nĩoĩ nĩ ndarĩ kũrĩa kĩanda na nĩ ndanyuaga gĩthabibũ ndĩkĩrĩ kũu ndĩkĩrindirwo nĩ Iburahĩmu ndĩkĩhĩte kũhĩa ũkerwo Wanjiru wayo ũkĩrwo tubu ici andũ arĩkũ na karĩa kandĩkwo na mũthabibũ kĩrĩa kũu gũtagakorwo no ici ciĩtagwo gin na whisky no nĩ thabibũ rĩ ndibei kũu nĩ tu iria itagakorwo kũ nĩ irĩkũ nĩ ici cia whisky na ndũ ici cithondekirwo nĩ moko ma andũ no kĩndũ gĩothe kiumire kĩrĩa-inĩ kĩndũ gĩothe gĩkũraga ndiĩ njugaga kĩndũ gĩothe gĩkũraga Ngai akĩrĩkũrĩtie kĩna gĩtũmi tondũ thabibũ yumaga kĩ yumaga tĩri-inĩ yumaga tĩri-inĩ ĩgakũra koguo Ngai amĩthondekaga ĩkaga atĩa ĩnyuagwo cina nyamũ ĩno ĩngĩ ĩtagwo ona kĩama kĩa mbere kĩa Jesũ gĩakĩrĩ gũthondeka nyamũ icio na ĩno ĩngĩ ningĩ anake mareta sash onayo na to gũkũra ĩkũraga kaĩ ũhũthagĩra ciothe ĩyo nĩ irigo Wanjiru nĩ irigo kĩrĩa kĩndũ koragia nĩkĩrithia atĩrĩrĩ in that spirit rĩ thikũ ici kũragia atĩrĩ mũndũ kana nĩ mũhonoku kana nĩ athiaga kanitha wĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku niĩ ndetĩkĩrire Jesũ mwaka-inĩ wa 2005 tondũ kũhonoka njugaga atĩrĩrĩ kũhonoka definition ya kũhonoka nĩ kĩ gwĩtĩkĩra Jesũ na kumbũraga rĩu nĩguo nĩ ndamwĩtĩkĩrie gũtirĩ hĩndĩ
ona mitugo we urenda kunduira na mitugo guti hindi ingitiga kuhonoka tondu ni ndetikirire na ngiambia kumumbura na umburaga Jesu ni mwathani umbura koguo ndi muhonoku ndahonokire mwaka-ini wa 2005 na ndi ndacoka na thutha riu ni tuthia ndari acoka na thutha ngiko ndi muhonoku ni muhonoku we ngiko ri muhonoku ni njohi iratuma muone ta itari muhonoku njohi ni turerwo ni kirikanirwo tuhutie hena verse cigana ona uguo ciugaga do not only drink water but a little wine for the sake of your stomach and other illnesses. Bas. Kiugo ke ngaigira ndekenyitete o. Kiugo ke ngaigira ndekenyitete. Ndoririe muthuri umwe hindi mwatiriri ni wa kanitha muno. Ngimurio nyua njohi niki. Akinjira nyua njohi tondu he verse cihogoria Ngai kiuria ngikagiria njigire. Akinjira verse teyo wa mbere ni yugite. Ugathi umenyitete uguo. Agicoka akinjira atiriri Jesu hindi no kire kana ya Galilili. Akorire andu mena kieha. Arigwa andu aya niki manyita kieho. Akirwo guku tatari ndibei ithirire ni nyina wa muhehereire agicenjia mai magituika ki ndibei andu makinyuna mutuika ni makenie muno kogu ajira Jesu ancenjiri ndibei yo tondu ni aroria akiona gutige gikeno na ni arenda andu aya makene akimacenjeria gituika ki riu nani nyua ngene bas ikero kira Jesu aheani jo ijo ni akunyua karumane iyo ni ukorio ayo igata we ni ndi mugathore kida no kire ndabatithio ndigakenge tondu na ndigikuraga na wihia wa kimerera ndahonokire tene na ithu agatorekire tutieteketio ndungi ni haria wabatithirio wi munini ni muthie na maundu maingi magatiria andu matuini gukira indo ta njohi kindu kiria gigatiria andu ingi matuini etagwo hypocrisy na ni ukamaka muno ngina andu angi wona guku umonete nduramona na nikio kwera gutiethe mamwe taka na ugacuthio uguo tondu nyona ta igako ingitio kaiga kuria bote ari nonga kwa ngoma ukerwo kuona ni kuo kwa Ngai ani ndi hinyagiriria tondu kwina andu aingi riu mikaga tundu mehithiire riu chu niguo itagwo hinga na hypocrisy na kiu nikio kindu kiria gigatiria andu aingi matuini no thia JCM JCM no kanitha yakwa ni JCM ni kanitha itu ithuothe ni itu ithuothe tondu JCM no tathiite no igwa no uthomagira online ni na ni kanitha nyendete muno tondu muhunjia aratwirira atiriri kuokoka sio kuboeka turonera ngina mubira kuo turonera mubira Arsenal kuokoka sio kuboeka nikio nyendete Pastor Ben ni nyendete Pastor Ben muno tondu ndionaga uhinga muingi haria ndi mui but you know tanijira kuona wiriga riri wiriga gwika ga video ka uria hindi no kurahetukio bill ya kuongerera igoti no kiura senator methu arakura baithongu no weka kaundu kago we threatened ni andu ringi nwika tu video ru tau hindi ngina siasa na andu mundu agakwira ndu itigagira kuragwo ngamwira ni ndi Sunday school ndathomithirio atia unginjuraga niwe wakua mehia makwa koguo ngathi njigirite ku matuini ni ona nditigirite guikio thiini gukira kuragwo itangigua ruo tangigua ndagika cigana na nie uria ndathomire Sunday school njuwi niguo unginjuraga niwe ni wakua mehia na taro uria nemete ngikinyia miaka iria ndina waganu uria njikite ngioherwo uguo mehia mukaneo ngari yake mithabibu kuria iguru agwo tigindu kingi ino mithabibu kuria irindi kuria mithabibu ni tua mifera-ini macungwa no kara watukara atugatire ngema exaggerate make kutukageraga njira cia thahabu ndiriragiria muci ucio muno na mundu ndeithire atiriri akiga atiriri ndabuthi ndonete ona-ini ka video areka uri mundu akaiga atiriri ati we ndathia matu-ini akundu gutari njohi na hiki na mbeca ndangithie kuu ni ndamwira no mbeca itagakorwo kuo hiki mekuo riu ningi ni tugaciaura waikara njaga ningi uria mundu ngiamakire kwiragwo ati tugokira na miri miru riu arauga ati thina no uthie gukire na mwiri wa mundu ungi ati karumbeta gakahuhwo ukoyaga uria wona hau njukire na mwiri wa githingithia ukire wi Joyce wa mama kanyamu kakambio hurai ukaigaga yo kiaga ndora you have never been threatened ukona ukona no wiro no hena mundu guticira maisha ndiona guo uria njigua no akuhingura haitu ngeti no ti ati ni undu ungi ndigakorane na hiti ndikindo kingi na kwiragwo na ndukaigua ri ungigitura umakite ati ni ukuragwo na andu niki muoyo akiri wa Ngai ndimurie kiuria ira guti mundu ukoragwo wina ruthara wa kurenga muoyo tondu tiwe wekire ate tiwe waheanire muoyo mundu uria wi ruthara wa kurenga muoyo
ona muthigari njona riria thigari citumagwo ciurage andu mau ni mahitie kite na we tiwe ndagacirithio ucio mutumire niwe ugacirithio tondu ri rutha rwa kurenga muoyo tondu ni ki ni Ngai waheanite muoyo no we wi rutha ru. Number 2, we have seen ni tuonete couples makihota gwika video ciao cia nenda-ini na makahingura YouTube na makigira thiini wa social media. Inyu ni mwiciragia uguo mwina Wanjiru at least kwambiria content yanyu? Ithuĩ nĩ tũrĩ ambia no rĩu mathaa nĩmo tũtakoragwo namo tondũ watua na ithuĩ twĩ andũ rũri mũno ningĩ tũgekinya nyũmba nĩ waigua mũndũ nĩ mũnogu tũraigua gũthiĩ kĩrĩa no tũrĩgĩka atĩ nĩ tũrĩ mĩambia. Ona YouTube would you consider that? Twĩtaga The Commanders twĩna I think twĩna video imwe tu kũringana na tũriganagĩrwo gũikia kaũndũ kau keho. Would you consider doing that because now you as a family you are going to inspire many young? Rĩu tũtirĩ na thawa ici no nginya tũgĩe tondũ ihiko ũrĩa ithũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no nginya tũcitare cimoko-inĩ maitũ. Ngai nĩ ndĩraigua Ngai nĩ atũnete wĩra ũcio na tũkũũruta biũ tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũgũtiga gũtarana matarano marĩa marataranagwo mbere. Inyu mũrĩtaranaga atĩa? Nduguka unjire riu nuhe mataro meho taragwo kerwo muiritu ni wa kwinyihia yenye kunjira ciugo ingi ithatu hau ngwire umagara ona cingumathani andu arathime guku nja ndugatinde wigireire mburi ya mundu hau ni ndige kuhenia he mairi tugo ngikinja muthuri areka na ndararehe kindu mucii ndararehe kindu mucii ni uthukumaga ambia wira wigire kanyumba hau tumia ni ingi muno ciguguku mena mbeca wona muthuri ukirite ugo mbura nyua bothu muthuri nake kuka kundara na ndanyua gwetha mataro na ndanyua njohi abonywe njohi abonywe njohi gwaririe ningekuwa ciugo utanyuite njohi wambere kwaga kunyua njohi ni mahitia manene muno wewe ni kiora ikarirwo hau bokunde kindu nda kindu twarie tondu ni wina maundu urenda kuhitha njohi wa mbere nyendeire njohi na mundu utanyua njohi ki ndiri uhinga tawona mundu utanyua njohi tondu debate ngananie ri ta ni arithie muthenya umwe mahitaniti na mutumia agure kawaini mahingure manyue ri mwone kana nimekurara mamenanite mekuheana ndeto biũ ciamba cia canja mukari mekwaranirio rio na kwaria nginya ndeto ciothe ungihoya na mataro na ndunyua njohi ucio hau niho thina uri muthuri kwaga kunyua njohi atuge ni urenyerio ni mucii na ndunyua njohi anyua Uigua andu makirwa kunde kindu ainuke akenunga muthuri we na ndunyua njohi na ni uraigua kununga muthuri ni kununga njohi what are you doing ko uraikara tondu wi bwana eni ete munungage undu mwe na mwana waku mukwaga kuerwo giboko mukunyangwo niki mutumia ni akeigua tofauti nunga muthuri yes ona thenge he undu enungaga so we should expect content kumiona YouTube na kuria kungi ona office ya guidance na counseling haya most of the men re atumigi muno anono turoka tugithomete uguo ri turoi mutumia ni wa guikara nyumba na kuruga na dekuma but you can see her she's all over doing things na you are not feeling threatened riu njugire maundu ni macenjetio na muture no muritu Nairobi ino nyumba na no igua cia batirio ri guikara na mutumia uteguthukuma atia itu tucigagirira metha-ini tukagayana tondu ruria tuthuire o mundu umwe gukona mbia gukira uria ungi cigayanie ucitara na mwisho wa mweri so mundu akaringa ciake wa thutha tugithia handu ri maguta ti nuthu nuthu ejukire maguthii wikire magucoka witu gutiko kuhasana kuhasana ni homba ngiguite ha kwenda muno you know I would like to hear your take about maguta kuongererwo matirakiongereirwo ngwenda kuigua uria kuga uko respond ngena muno ni ndiathurite thirikari ino oi no ngena muno ringi maundu magikika na ngona andu makinegena getha mundu hindi we ngi akithura no tutuikaga andu akia kura ri tuthukaga mutwe twakuhiriria githurano wanyita riu ni nyenda riu ndu makamba makeyonera nigetha hindi we ngienda kana korwo akirwo ati he mundu no he maheni mahena na giokona ati ta mundu uyu okagucenjeri muturire na president uri kwangigira na kono baba waingirie tu no tungireka atia no riu andu ni mari na expectation nene tondu ni metirwo hacura na maundu ngimona no riu gutina hacura thiku ici no tukihinyiriirio biu tondu na tukari ni turanyua muno riu andu ni maracirerera njui ngani ni ndimetua kanju irakomia giti uguo no ni ndigona kaba tugicokerio ningi subsidy no tondu tithwe tukarigia thi twakihinyiriria nje ndungitwira twehinyiririe
ati ciana citu igakora maundu mega ta ithuĩ tũrakorire marĩkũ mega hapana ndaigire kiga ngari cigucokerio gĩtĩo gĩacio ngari nĩ igũcokerio gĩtĩo gĩacio ti rĩrĩa ti rĩu iragĩo ngina nĩ ya Wanjirũ tĩnarenda gakari gwĩthĩ ngari ciarĩ gĩtĩo ndĩho yakoo we mũitũra tũrauga ũngĩona ũgĩcangithia arata maguta nĩ kuga mĩaka ndũkinyĩtie yake ya ngari ngari nĩ igũcokerio ndĩho ndĩ waitario nani no ndĩ mũndũ ngoretwo agĩthĩnĩka mũno tondũ menya maguta magana mbere mbeca nyingĩ bro you know what do we expect from content yaku Wanjirũ so maundu ni maingi muno me process-inĩ twina YouTube ĩtagwo The Commanders twina video imwe tũrathi na mbere na kuonia yani nĩ turikaga video nyingĩ in short yes no mũini ũgũgĩũkĩra mũno na no mũini nĩ gũkani tũrathiũrũrũka bũrũri wothe twarĩ na gũkũ Embu na Kutus no araina rĩtwa nĩ rĩo rĩrathiĩ rĩnenehete rĩngĩ tũrenda twacokanĩrĩria tũbeca kidogo tũkorwo tũkiumagara nja athiĩ Kajiado acha ona gũkinya Dubai tuona andũ makĩingĩra gĩtĩri-inĩ no korwo tũgakinya twambatĩte tikahĩtanĩrie kuo tũhotaga gũikarania thikũ 4 tũtarĩ andũ angĩ nĩ tũkũhĩtania nginya twakora company nginya twakorwo but mafans maku hihi meko expect kĩ kuma kũrĩ we mafans maku you know the such content content yako ni refreshing na ni so funny na you know andũ tũkoragwo tũkĩmĩona ndeto tũngĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmahe o ũrĩa cireyumĩria akũkĩmatara harĩa harendwo ũrĩa tũrenda kũruma tũgakĩruma kao rĩu ũrabanga atĩa mwarĩ wa ithe witũ from now nĩ tũrabanga rĩu nĩ njuga ndirathagira muthenya ũtatũkie you have an event by the way na ndĩna event by the way ndĩna igongona mweri wa nĩ rĩa nyunyuĩrĩ nĩ rĩake nĩwe mũini no no igua no nginya ngagĩkorwo ho na noguo andũ magakĩmenya mũthuri nũ tondũ ũcio ũngĩ ndĩrenda ka mũndũ okanyatha tũgoka na nguo ihanaine agĩteke kĩu tondũ nĩ kĩratigarire rĩ tũrauga ũcio ũngĩ athondekerwo kanyatha okorwo ndagekĩra kanyatha igongona ndagakinya kamenya nĩ niĩ njugaga igongona rĩaku nĩ mweri cigana mweri 8 wa 10 8 October kũrĩa OJ bypass na nĩ ndĩreta andũ othe no nĩ kũhũrĩra kila mũndũ thimũ no harĩa ndĩrathiĩ nĩ ndĩra make sure nĩ ndetana na ngera andũ acio magoka ndũgĩtĩre andũ igongona tondũ marakwĩrora na ũmenye nginya gũkũ Kenya na me East Africa andũ othe arĩa me gũkũ Kenya agũgĩ wa Karanja arĩa menja othe ndĩramwĩtĩra igongona rĩakwa mweri 8 wa 10 kũrĩa OJ ya bypass nĩkuo tũgakorwo mũthenya ũcio ũrĩa launching ya rwĩmbo rwakwa nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire guothe nĩ wanyitithanirie niĩ nĩ gũrekania ndĩrathinde kanĩtie ndie na igongona ndie no ndũ wa gũkũngũĩra you know my fans maitũ you know we have Wanjirũ together with us na you know we have people mũndũ angĩenda gũikiria kanyamu wĩra nĩ ũrakiuga nĩ ũrakĩmunyirwo mũbute mũtumia ũyũ wakwa we are going through a lot no ikara wiki igĩrĩ ũtarĩ na conjugal mbeca tũrabangĩte cia gwĩka atĩ rĩu nĩ tũracirĩire tondũ kũndũ kũu mũcara no ũragĩũkaga wĩ mũtungu ndiakinyirie wiki igĩrĩ ndoro wakĩhũrire wiki ĩmwe no ngũhenirie arware no henanirĩra maheni by the way ndiaragia maheni niĩ yes rĩu rĩ njũrie mũndũ ngĩenda gũikiria kanyamu mũndũ ngĩenda gũ-sponsor igongona rĩu na wĩ hau ũguo hena kĩndũ ngĩenda gwĩkĩria Wanjirũ twĩna launching nene yake 8 October gwakorwo kwĩ mũthenya ũrĩkũ gwakorwo gwĩ Sunday ĩkambĩrĩria thaa cigana ĩkambĩrĩria kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ nginya thinacara ya kĩroko na nĩ tũgakorwo live nĩ ũndũ wa andũ othe menja koguo tũgakorwo twĩna igongona rĩu ũguo mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ nĩ kwĩna mũndũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 600 186 0704 600 ningĩ no ndĩmorie ma subscribe kũrĩa mwena wa YouTube Wanjirũ wa Waya TikTok Wanjirũ wa Waya Facebook kila mahali Wanjirũ wa Waya na The Commanders na The Commanders tuna YouTube witũ twĩkĩte video mo tũrĩa andũ who is Kamande mũthuri wakwa nĩ aragĩrĩria Kamande nĩ brand ambassador brand ambassador wa Kamande Ministry of Kamande gĩtoero gĩkĩ gĩa Kamande oh yes nĩkĩo tũreitwo gũtũ nĩ akaragĩrĩria mũno na nĩ tũirio nyendete kũmũrugĩra
but you know my fans maitu ni marakwirorera hihi ungimera tara mundu angenda gukinyira gukinya kwina mundu ngenda gutuike brother ambassador wake anende gu sponsor wikirie kanyamu hihi mundu angiukinya njira ihana atia ni go nenda-ini njitagwo Mbote Njogu nenda-ini ciothe TikTok, Facebook na kuria YouTube na namba ciakwa iko hau no ndikimagwetere haha ni 0714 649609 ewe koragwo ni mathaa mothe na mundu ungikwenda ndungigiria mundu akwende ndo ndicokithagia by the way you know ndona mataro angienda makihiko hure kana bakau mataro mama truthful no riu angienda mangi magukihingia wenda kuherio thiuherie wenda kurira ringi thie mataro kundu kundu no wenda mama meguguturia na megugutwara kuraihu kanamba niko kau. Thank you so much for coming. Nitwakena muno na we are going to support you nigetha nitoko me support bebe no nigetha hote guthi kunene muthenya waku ni ugatuika successful na maundu mothe ni makagirira. Thank you ni tondu wa gwitikira na guka guku. We are so happy. Na kinyeta na muri ngenda coke. Murie. Ngwendaga we umurie about kairitu kihugita go Wanjiku. Ndendaga njokerie uguo acokie kamera-ini. Wanjiku ri nu kuri we. Ndu ndetoire ko Wanjiku. Niwe kabaga niwe handu ihurirwo. Cokia tondu ni arega kunjokeria ngiacokeria haha. Wanjiku no murata na onde tumenyaneirio nake ku TikTok. No guciana githiaga kinyenda. Mutumia gakirehe thina. Ndimwira uguo tuonanire ri ndagakigira gitorwo igua. No ngionagwo ni angi. Ona Jesu ne biteithio. Ndike ndiramuraciria. Ndimufurize. No mufurize. Ndeto no ithire cama. Muthurire nda. Kana andu no matigane ona turaugire andu aikara indo cia mundu eigire mwena wake. Thuka o tuko mwe. Wamenya riu Wanjiku ndu. Ile ndamenya riu. Na ni ngwenda nginya kuriria Panto ni moragia muno. Moragia ni njui o ni ngwenda onake mwiroriria menye. Na riu ndungigiria mundu enda. Mwiroriria currently haha tutiwe uhoro wa rucio. Getoria kira giturehete. Oguo harari previous ino noguo hange kigia rucio. Mundu ucio oguo we exire ndugathiwe cio no muturanie muno. Onginya tugagitaraire. Gotera contract ya mwaka. Yes. Ndi kana botha jombo ri turi kihoya ihiko cia Kenya tugi contract na mabũrũri ma America. Tugwaro tugerie kana bũrũri utuike tugerie andu atumia bũrũri ungi mambe marori Uganda. Tugerie andu ge. Thini wa 10 inyanya itirarugama. 10 inyanya itirarugama. Eri atumia othe a Kenya matoro Uganda. Ciratuike mundu ngironjeria kihiko giake kinenie ni haria barere ya kuhikuruka mai mahiu ni haria rori thie gikago getiria kiahutia mai mahiu ginyite mutamburuko wa Rongonoti ni gwitikia ni giathie riu kuithakira inda riu no mwaka uyu araiga gikinenie kireko riu nyingi ireko ndera mundu kana baka akahoya mataro mama. Thank you so much. Tugacokeria ngatho cia banya muno. Thank you for coming. Kurwagira. Amen. Kurwagira. Thank you so much Ngai akurathime turere hindi wengi. Thank you so much gagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tukuraga tugathikiria maundu me mothe. We are very positive family with a positive vibes na kio twitaga the Morio family. Gagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uri uthie na mbere ukuru hamwe na ithu na gikorwo hena mundu ngenda turehe hangwira gugathi na mbere ukuru kinjari nigetha tumrehe haha na namba yako ya thimu ikoragwo winayo hingo ciothe 0710 281552 0710 281552 aneria nani nigetha tote ukutukia na njira imwe kana iri ingi nithie namba ukuru ikurikania ati Prometo Limited Mario kuo gwetagwo kahawa sukari. Yes. Niko turekaga project abita kidogo. Guko tureka kindu gitagwo turaka nyumba 2 project. Tuna project ino kona haha ugwa tukora. Ino ni ya bricks. Ino ni ya interlocking bricks. Ino turaka ni DSQ no ni DSQ nene tondu these are 2 bedroom. Nigukuonia thiini uria hana. Na mugwa mwena uyu ungi hau kahari arugamite ri we are doing a 4 bedroom mansion. Riu ino ni kurikiriria turarikiriria the DSQ finishes. Nikio twina Pravin Karibia
twina muthungu twina Salimia Karanja. Yes, ndi mega muno. Maybe Praveen can tell us what we need to do, what bits and things. Maybe Praveen unaweza muelezea ni nini na nini sasa tunafaa kumalizia hapa. Where are we? The ceiling works, the skimming works on the walls, and then we'll sand with this with the sandpapers, and then we'll apply this stone guard. So stone guard will protect from now the direct heat or maybe weather, so it's weatherproof. So that's what we're going to apply. So yeah. 0729 506 506 0729 506 506 kana twandikire email info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Thimu iyo yamukagirwo ni account managers yaito, project managers yaito, QS yaito, architects yaito, andu aria turutaga nao, my colleagues aria tukoragwo nao wabici-ini, andu acio nio mamukagira na makwiraga oro uguo ndiragutariria no uguo nao megugutariria mutaratara ucio no uguo megugutwarithia. So please muigwe mwe karibu muno. No wega ngurikane ni ati warikia gwake no Promito Train Africa mekuo mogikie mbere. Ugai imwe, ugai igiri, ugai ithatu, ugai inya, ugai ithano, ugai ithathatu, ugai mugwanja, ugai inyanya, ugai kenda, agurire broti 10 na agurire kashi. Tuhurerei Madam Rosemary ekuria Boston Rohe na sani yake ni ngumwira oke mugeithie tondu onake no orari acio ni manyitanire ingi no atubuatire etagwo Kariuki ndimwitaga my brother mahama ni twanjitagwo Kariuki wa Kaigai ucio muraigwe kuria Boston ni my mother na nie ni ndari maitho make uguo cio arauga uria mundu ena kunene angenda kugura ndari hakuhi agetha mundu akamutuma riu nie ni ndari maitho make tugithie na twatwario ni Madam Marian agitutwara site tugithie tukiona na ngiona ni kwega riu nie no report ndacokirie report na kuria kundu kuria ni kwega ri na ni ndari maitho make ri we kuringana na report iria hirwo ri akiona ni wegeke atia aigithie na kambuni ya Terrain na ni ucio wagurire icio na akiheo iria hirwo free na ni ngicoka ngimurumirira. Thank you so much na muthie na mbere na wihokeku ucio mwendaguo. And finally, twagucokerie ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Ungithie Facebook gwa Karaja MC official, Twitter, Instagram gwa Karaja MC. Ngamucokerie ngatho cia mwanya muno. Thie na wega, tiguo na wega, raria thayu, tigire andu makonana. Nĩ njĩtwo gwa Karaja MC, mũmbui wa mbare ya Marigũ. Nĩ wega.